Ona thengia wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kuga mathogora ma imwe ya mitu ni marĩkĩtie gũikũrũka, aikari a itũra rĩa Gacagi mwena wa Thika maugĩte mationete mogarũrũku o mothe amu thogora ndũcenjetie. Tukihungura nduka-inĩ itiganĩte cia wendia wa mutu mwena ũyũ turakora mathogora maticenjetie, aikari magĩtarĩria nĩ harĩ bata thirikari gũkinyanĩria kĩranĩro gĩkĩ kuona namba nene ndĩrĩ na ũhoti mũiganu wa kũgũra irio. Mwana wa kwĩra mami ndinaũna ũkamwĩra nyua maĩ ũrarĩre to mutu ndũramba kũgwa kana agakinywa na turungi nitwahoya mutu ikũrũkio. Matarĩirie aingĩ nĩ agũmire nĩ ng'aragu na kĩrĩa marabatara nĩ thogora wa indo cia mahũthĩro ũkorwo ũkĩrorwo kerĩ nĩguo mũkenya wothe akorwo na ũhoti wa gũkinyanĩria mabataro ma irio. Tondũ tuikarĩte twĩna thĩna mũru mũno, ona kamutu tũtionaga, rĩngĩ tũnyuaga gacũrũ mũndũ agakoma. Ndatinda ngĩcaria kĩbarũa na nĩngwagĩte. Hĩndĩ ndaigua kũĩ kamutu ndakena mũno na ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ aramenya atĩ biũ ithuĩ tũtuma na kanyamũ tũngĩrĩire. Aikari aya marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ meya wa tene wa gĩcigo gĩa Thika John Mburu, ũrĩa ũrĩtie mũingĩ kũhe thirikari mweke wa kũruta wĩra na gũkinyanĩria cioneki cia bũrũri. Aingĩ nĩ arĩa tũrararĩra nĩ ũndũ wa kwaga kanyamũ tũngĩrĩa. Twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa Ngai na twakiuga Ngai akĩmũrathime mũno. Reke ithuĩ enyewe mbembe citũ tũheo gũkũ fertilizer, tũheo mbegũ, twĩhandĩre irio tondũ na mbere ĩyo tũtirĩ twathiĩ kũndũ kũngĩ tũkũrĩma kũndũ kũngĩ. Koguo ingiuga thirikari hau ĩrore wega itigatwarwo kũndũ kũngĩ ta Nigeria gũcaragia mbembe na kũu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.